Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Ma na Mwathani agocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ assurance of forgiveness, ũrĩa tũngĩkorwo twĩ na ma atĩ Ngai nĩ atuoheire. Tũtige gũtũra tũiguaga ũru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twekire rĩrĩa twarĩ ciana, rĩrĩa twarĩ cukuru, rĩrĩa twandĩtaga, maũndũ marĩa twekire tũgĩkũra, maũndũ marĩa twekire ona ũngĩkorwo ũrekire ira kana ũrekire last week, Ngai nĩ aratwĩra tũriganĩrwo tondũ we nĩ achusĩte kũriganĩrwo. Na angĩkorwo Ngai nĩ athurire thĩinĩ wa ũgĩ wake kũriganĩrwo rĩ, ithuĩ twĩ a tũtũre tũkuĩte mĩrigo, tũtũre tũkĩiguaga twĩ guilty na tũkĩiguaga ũru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twekire. Jesu aratwĩra riganĩrwoi nĩ marĩa mahĩtũkĩte, nĩ ndĩreka ũndũ mwerũ. My brother, my sister, hena ũndũ mwerũ Ngai areka na aratwĩra tũnyitanĩre nake na tũriganĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio ekire. Nĩtũronire mũthenya wa ira akiuga atĩ niĩ nĩ niĩ tharagia mehia maku magathira biũ. Na angĩkorwo Ngai nĩ atharagia mehia rĩ, ũrĩa watharagia mistake iria na raba rĩ, na narĩ korwo Ngai agũteithia ũriganĩrwo atĩ nĩ harĩ mistake yekĩkĩte, Ngai nĩ atharagia na agatheria wega biũ, ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũra ũkĩiguaga wĩ guilty nĩ ũndũ wa maũndũ macio wekire. No mũthĩ ndĩrenda tuone example ya mũndũ Ngai atharirie mehia make na matigana kũririkanwo. Ndĩrenda ũririkane rũgano rwa Jesu gũka kũnyitwo nĩ Ayahudi nĩgetha athiĩ akambwo agatuĩrwo kũragwo na ambwo mũtharaba igũrũ. Rĩrĩa thigari icio ciokire kũnyita Jesu nĩ harĩ ũmwe wĩtagwo Simon Peter. Simon Peter arĩ mwĩrĩ-inĩ mũno, ũũ ndetĩkagia nĩ harĩ mũndũ ũngĩhutia Jesu. Na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩambĩrĩria, reke nyambĩrĩrie mũraini wa 49, maandĩko maraiga atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri a Jesu monire ũrĩa kwerekeire gwĩkĩka, makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, tũmahũre na hiũ citũ cia njora? Nake ũmwe wao agĩtinia gũtũ kwa ũrĩa kwa ũrĩo kwa ndungata ya mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Maiga nĩ mekũrũa Jesu ndakanyitwo. No we Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkinye hau. Agĩcoka akĩhutia gũtũ kwa mũndũ ũcio akĩmũhonia. Ningĩ Jesu akĩũria athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na anene a arangĩri a hekarũ o na athuri arĩa mokĩte kũmũnyita atĩrĩ, kaĩ ndĩ mũtongoria wa akararia na wa watho atĩ nĩkĩo mwoka kũrĩ niĩ mũrĩ na hiũ cia njora na njũgũma? Nĩ Jesu aramarĩria. No nĩ ngwendaga ũnyite ũndũ ũmwe, atĩ rĩrĩa moka kũnyita Jesu, nĩ harĩ ũmwe warĩ na rũhiũ rwa njora. Maandĩko mangĩ maratwĩra atĩ nĩ Simon Peter, na agĩtinia gũtũ kwa ndungata ĩmwe ya mũthĩnjĩri Ngai yokĩte kũnyita Jesu. No maandĩko maratwĩra atĩ Jesu nĩ amũkanirie akĩmwĩra ndũgeke ũguo, na akĩra arutwo arĩa angĩ ũguo, agĩcoka akĩnyita gũtũ kwa ndungata ĩyo agĩkũhonia. Ũndũ ũrĩa Petero ekire ndwaringanĩte na ũrĩa Ngai angĩendire gũkorwo gũgĩkĩka. Ndwarĩ wendi wa Ngai. Na nĩ maita maingĩ twĩkaga maũndũ matarĩ na matarĩ thĩinĩ wa wendi wa Ngai. Mwaka ũyũ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa wabangĩte gwĩka, no nĩ ũraririkana maũndũ maingĩ mũno wĩkĩte wĩ mwĩrĩ-inĩ matarĩ wendi-inĩ wa Ngai. No no ũtũre ũkĩiguaga wĩ guilty tondũ nĩ watinirie gũtũ kwa ndungata, ũgĩtinia gũtũ kwa Mariko, nĩguo Mariko matwĩraga ndungata ĩyo yetagwo thĩinĩ ibuku rĩa Johana, ũgĩtinia, he ũndũ wekire ũtarĩ mwega, no ũkariganĩrwo atĩ Jesu nĩ ahutirie gũtũ kũu na agĩkũhonia. Nĩguo maandĩko matwĩra Jesu akĩhutia gũtũ kwa mũndũ ũcio akĩmũhonia. My brother na my sister, ũtũraga ũkuĩte mũrigo Jesu ahonirie, ũtũraga ũkĩigua guilty nĩ ũndũ wa maũndũ Jesu athondekire, ũtũraga ũkĩraga andũ ũrĩa warĩ mũru na Ngai nĩ agũteithirie na agĩkuohera. Narĩ korwo Ngai atũteithia tũririkane atĩ o ta ũrĩa atharagia mehia maitũ, ũguo noguo atharagia ciĩko iria ciothe twĩkaga itaringanĩte na wendi wake, nĩokaga agacieheria na agatũhe kĩambĩrĩria kwerũ. Wakora Mariku, Mariku nĩ ahonirio gũtũ, ona nĩ ariganĩrwo kũndũ atinĩtio gũtũ, tondũ Jesu nĩ ahonirie gũtũ gwake. Rĩu we nawe rĩ, turaugaga nĩ wekire mũndũ ũcio kĩũndũ kũna, Ngai agĩũka agĩgĩthondeka gĩgĩtuĩka kĩũndũ kĩega. Nĩ warĩirie mũndũ ng'ania ũru, Ngai agĩũka na akĩmũhe grace. No we ũtũraga ũkuĩte mang'ũrĩ, Ũtũraga ũkuĩte guilt, ũtũraga ũkuĩte bitterness nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩahanĩkire. Narĩ korwo Ngai atũteithie tũtige kũrĩrĩra matũ magũire, matũ twatinirie makĩgwa, Jesu nĩ amahonirie. O ta ũrĩa mũciari wa mwana athiaga akĩhataga kĩoro kĩa mwana wake, ũguo noguo Ngai witũ ahataga kĩoro gitũ rĩrĩa twa mess. Twatinia mariku matũ, agoka akamacokeria. Narĩ korwo wamũkĩra wohanĩri ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai, ũtige gũtũra ũiguaga guilty nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wekire. Nĩ wekire, no ũrĩa ũtoĩ nĩ atĩ Ngai nĩ acokire thutha waku na agĩthondeka mess ĩyo wekire. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania wĩ Ngai ũthondekaga mess iria tweka thĩinĩ wa mĩtũrĩre. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtũra tũkĩigua twĩ guilty, tũkĩiguaga ũru nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkire, tondũ wĩ Ngai wohagĩra ciana ciaku na ũkamahe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ririkana my brother na my sister, ũmahe grace ya kwamũkĩra wohanĩri ũrĩa ũmahete mũthenya wa ũmũthĩ, na mathiĩ na freedom ĩrĩa ũmahete, makĩmenyaga atĩ kuoherwo nĩ tha ciaku itũkinyagĩra, na nĩ gift ĩmwe ĩrĩa ũheaga arĩa moka kũrĩ we kũhĩtũkĩra Jesu. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Nguoya Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega na agũtuge. Tombe rorete gũthira, no ũkĩririkanĩre Ngai arĩ o hamwe nawe. Ndũgacũthĩrĩrie nĩ kũtigarĩtie gũthiĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ warĩ wĩke na ndwĩkĩte. Amũkĩra grace ya harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na wĩtĩkie kinya maũndũ macoka Ngai nĩ egwĩka, nĩ ekũmeka tondũ nĩ mwĩhoku. Nĩndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani. Nditĩkaga comment ciaku for granted. Amen. Ĩ nĩ ndĩrona comment icio. Hallelujah. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngai agũtuge. Na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno, especially angĩkorwo he mũndũ ũĩ ũtũraga akuĩte mũrigo wa guilt. Thank you nĩ ũndũ wa gũshare nayo nĩgetha message ĩno mamũrĩre. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Titia thayũ, nĩ ngwendete na asante sana nĩ ũndũ wa time yaku. Rathimwo.